Wow, thank you very much. Karibu sana mwereli wa Ogi Media. Neno safarira ya minya kiri otoi na tuina pasta nansi waru ini jitago honorable Kimani Waima. Na tuiha nigata toko tukere liya deleti emwe kwe mwe nigata toko tukiru gamishi. Na nitui karite nitui kahida kanito taikore toto ya mwe. Nuri tito shokere li nigata toko tuke minyatele. Turaru gamishi ene kahota kurugama. Na kiri ya we otoi dhini wa ihiko dhini wa metulele tofate gotuara. Ona dhini o Kristiano haha noho kufati yo kumenya kiri ya otoi we. Hugo dhina bere kutuwa dikira mawoni maku mwena wito wa YouTube. Ogi Media na tafari ya chuda kwa gidi kui playlisti ito ya menya kiri otoiri ni ukula episode ili ya shiwe tuweki teko utoro kwenye togeni na kiri ya kwekani kukaribisha Pastor Nance Waru ina nowe motarani wito uleoko wa geto wedhina ke dafari nino yako menya kiri ya totoi na nyo kutumato menya kiri ya totoi dheni wawedo muno kutado kuni kutoi ya muno nyeda tohoto kumenya temodu mothi ni makomera ini karibu sana Pastor Nance. Asante sana mwerada ni wito na hita regiri ya ga netoka kahana kima ni maid. Yes. Ni udwa kiu tutoi. Kigo kege kiu gaga. Modo toi doi. Na ake nili akimenya. Hallelujah. So gagito Pastor Nance Waroe. Kumaka nidha wa Jesus King of Kings Ministry. Naru toko kodhini wa Ogi Media. Yes. Negeza tumenye. Orea. You know sometimes sire. Hemudo wane muda makiwe tako King Solomon. Yes. Narelea ane iluwa kire dekire ya kia rikine nemu no gai ya kimwe oke nari. Yes. Erirwo sagura kiria ukwenda yes ya kiuga renda uge na umenyo na niketukite haha tondu kiugo kigiga kiuga wona King Solomon ahe uge na umenyo no togoki mumathutha tondu by the end of the day ona kiugo ni twagiuka guku mawendo-ini yes angiko tutiwe ku manage relationship yes angiko nginya marriages itu tutiwe gu manage utonga muingi muno ni uturagira tondu ngwiraga Mudhuri yoke ajerite atiriri tene. Ati kwa niyoi hiri. Korwa niyoi. Na niketuwe tafadira ine ya menyakere ya otoi. Korwa niyoi agia hika nidi ya ruwa. Todo in fact kumarele ajidi ya kutoga ni kumarele ya gine mutumia. So na niketu kago kukunyi itirira miyaro. Nige the atrisi toke dhare meshi ya natutare otoga. Todo otoga uma atumia ine na adhuri ine ya. Yes, thank you very much. Netora sokea gado siya mwanya mwana makiri ya. Reketu die emwe kwe mwagina adereti ni ito ya mwenye wawo modhi. Nikita toko toke minya hihi uwe kiri ya uwe ureshu urani ya kire mishi ya gia. Tau iri, kanaki, tau to iri. Na hitu tuka kwela nguwe ya wifatara niti. Tiyate, tunanikito dagina mawoni maku. Uga tuwa deki la hau, nikita modumoda maku wa mesa. Walu tuwa doko minya adhuri ama na atumia ama ni waliko. Those two men and the true women, meko, ni adibuasiu, karakta sosiana atia, midirea wehana atia, toto kumenya, nikita umenya mudhuri yoso wa amari, wa munogo na wana kila toradiliri yali, ukamenya oso yonio mudhuri wa ama, na kiaduri mwona karaktera toradiliri ya mwote nyoo mwote, akamenya, ai, oso yoguwezi ya nirada ya wile, pastanansi ya kiuga, ai, tatotaliliri ya kathafari kaka kaa, adhuria ya ama, na atumia ama, kumaha alia, Mudio Kristiano ini mikreo ya maudu udhurani ya maudu masio mothe tu tumaingirire metha ini nigetha tukoo tukemenya those true men and true women ni ari kwacio. Okay, kindu kia mbere nitugaga atiriri Christ is the true truth. Yes. Ati Jesu niwe ma na niwe njira na niwe maudu mana mangi. So mudhuri wa makwasa ni njugaga ni uria muthingi wake wandetwo kiumo-ini kia Kristo Jesu. Tondu being a pastor na Jesu egukorwo niwe ma ati Christ is the truth. So thiini waku no ngorwo kuna kaficha ga Kristo thiini waku. So number one ni mundu mwitigiri Ngai. Ni mundu wina Ngai thiini wake. Ni mundu utangika maundu maria mangirakaria Ngai. So kindu tutambiriirie either ni muthuri kana ni mutumia. Mutumia uria mwitigiri Ngai. Mutumia uria umeretie Ngai ta ndawa. Akaiga atiriri without Christ me am not. No itari na Kristo itari na Jesu tondu Jesu niwe ma. So kindu kia mbere ni twambe tumenye mundu wa ma ni uria wina Ngai. Na nidakwiririo ringi ha Kimani gutire mundu utari Ngai iria ahoyaga. Na riu nie ngakiuga atiriri ndwi ndi mukristiano sana sana ni mwitigiri Ngai na kungikihotekeka muno uria muhonoku gukihonoka nie nigukiuga atiriri ona mwarikia guku thiri kuria iguru ni mugeka atia ni mugagicemania at least mundu wa ma ni uria ati ona ni uramenya uria mwagitigana guku thi ndagagithii ki kuria ndoro-ini kindu gia keri ni mundu
wetigirite kurakari ucio ngi nwanyita mundu wa mani kugatiriri ingienda nigatha tuthianie na gathabari ri either ni mutumia kana ndi mwanake ri kana wi muthuri ri kindu kia mbere that person niki gitumaga andu eri maturanie niki gitumaga relationship kaingi ciade yes research nyona na gukwa andu magika you can research aga scientization go santaiswo heka mwana nyona agagithiruka na guko gagi santaisi andu no heki gwa huthira gakaiga tiriri ketone ka ni ura cheat so mudu utangika ya utange cheat no ere opposite ya mati cheating so mudu ama muthuru ama kana mutumia ama ni mudu tahenanagia either in the relationship either besa ine na mikadere yake othe ya maundu kindu gya gatatu ni mudu mugigikuria yes ni mudu ungigutwara kwao ni mudu ungikuhingurira ngoro ndirenda kuhuthira uhoro wa muthuri wa ma na mutumia wa ma mudu mungitheranira ngoro mudu ako ni bia ciaku na ciake singikihikania mukigia na development ota muthuri ucio wanjirie konio ii angiahikanirie arua ni tondu riria manjirie gwika kenyu na kenyu ri na at least maundu ni manjirie gukura andu matehithanire andu matathakaga hide and seek game nerimwe ni ndika mwarimu heka muthako twathakaga ka kurima ka hide and seek andu matare na hide and seek andu yani maimiranitie ngoro ati re kingori na ni kingori ako ndukiriri yani ni mundu roka gukwira plan ndireciria tiriri tungigura na kia kura idea ti njega yani mundu ucio ni mumiranitie ngoro na mutirehithanira exactly in the loose sense both sides either ni mutumia kana ni muthuri mundu mumiranitie ngoro mundu mutarehithanira na mundu mukiendanite na mundu murakiguithania tondu andu eri matingithie thabari matari kariko mundu muiguithanagia yes ni mundu ma matari no agweta mundu maigano na nani ndaigwa wa magweta kuma ukristiano ini yes ukristiano uge no nyende tondu no ari ukristiano ini na mundu tahenanagia for us to explain nigetha mundu wi ahota ku understand ri ukristiano ini ri niguthie kanitha ai kana atia ukristiano ini nigetha mundu uru ni akura ni amenya ngai kindu kia mbere ni maiguithanie mena connection na ngai na ni dedicate mucie wake then what next o kristiano tondu kuri mundu ni ni njui kuri andu kanithaini maugaga utangiroterwo ni ugurikara gina miaka thate kiu ni kiu kia mbere na igua ikugweta kanithaini kuno ndana igua uguo kana ugakora we wona gina ni urekirwo heho ukamenya ati we gina ni wathie ukonania mundu kaigua mundu akwira uyu ukoti watora mundu kanitho kanitha ni arega aca uyu tutirenda riu maundu ma kristiano ini nigetha muthuri uyu kana mutumia uyu akamenya this is a true man akumenyera ati kana o kristiano process isio ni ile kuthina ukristiano. Okay, ukristiano ni mwega muno. Na kindu kia mbere ingikwira kanitha ni ngoro yaku. Yes. Tukiambiriria hau kanitha ti nyumba. Ni tondu twahota kuga onwa PCA, onwa Anglikani, onwa Jesus King of Kings, yani twikire mihaka na mi. Ni na imigiko. So kindu kia mbere kanitha ni ngoro yaku. So mundu mugide mihere uhoro. Ndio kitwambiriria hau. Ndio twambiriria hau. Nona haha ona no aeka wega. Hau ha ukristiano ni ukumenya ate kana mundu ucio. Tondu process ya mbere menya mundu ucio kana ni ena connection na Ngai. Niki ukuona. Is it physically kana ni mikire yao ya mundu? Reke ndige kuire kimani. As I have said mundu mugide mihere uhoro. Yes. Ni gukwira atiriri. Nona haha. Uru reflection ha. Yes. Yani we ungikorwo wi thiini wa roho ri na ndienda kwaririria muno thiini wa roho tondu thiini wa show itu ri ibicite kira mundu itha muhonoku no tari muhonoku no mundu muru ri nie mamitu anjiraga atiriri ciatukitie githithi ndungiriguo ni kimundu uguo we gikihana kuhura andu ngundi tondu kiria gikoro-ini yaku ri nikio kiriflectaga hotio so ona utagutindokirwo ni hau ndaigirira mundu mugide mere uhoro kwaria tu kiugo kia mbere ni ukumenya mundu uyu ni mundu mwitigiri Ngai ni mundu mwega no tutwarane nake ndio kana ni rwathi mukawaini ukaigua mundu okite waita sayo muruga ni kita wa nguruwe ungiaga uka kaiga atiriri madathi mahana atia akana esenjerio madathi rĩu ningĩ agoka kaiga uyu
horete atia mundu cio na ni subua in fact yo na miariria yake iki ni gukwira mundu uyu ni ari gathina ni cio twitaga red flag ni wagiko wi ororaga urenda mundu mwega mwitigiri ngai ni uri onyihaga mwitigiri ngai ndari mwitio mwitigiri ngai ndari mwiungururio mwitigiri ngai ni akoragwo akimenya atiriri maundu mekikaga kwa wega so mundu cio ndangikorwo ana ndio nani wasemania ginya na mundu aingirite matatu ini areterereria tu mukinye urigwa terere muma nake kuyu yani ni nini ameniuliza so sana sana characteristic ile ile characteristic igene si reflecta kakuma goro sika sikoka haha na ikaimana kanwa tondu tugaga terere kire mundu araria nikyo githini wa goro so mundu ucio mwitigiri ngai ri mundu anathoma kigo kya ngai according to proverb ni ukumuthikiriria na kanwa no menya kana onwe igienda kana onwe itangienda Yes. Au ni tumo Kristiano ina. Ruto ni ha kuhenania. Tabu ruma ni ha tulariria mundu urahenania. This ruma ni gino makoma mahikanitie. Na no okoro ringi mundu are in the process ni proposal ni getha magi kihiki wao. This cheating ni mundu tamariko tandu igutikiaga tumundu ni mundu tamariko ngimenya mundu uyu ni ni arahenia. Ukumunasira ku. Ni getha menye mundu ndarahenia ranjira uma. Ni mieri yake, ni mikire yake ya maundu kana ni mikire yao marieri. Kimani kiria mundu handaga ni kiagethaga na especially inywa thuri murothiriria hau ri ona ni ndane koro in the mix wakiwa mundu akwirite wahika gwitu ona ndugathiaga ruwi mai maria megwitu mai maria gwitu ndu megwitu ndungenina so sometimes ya thuri ni mahenanagia to maheni twagwiteithia No, but kana inene mbere-inĩ ya ngai those are the things that we call red flags angĩkorwo no ũhenie na ciringi ikũmi ndũgeciringana atĩ ndũkahenia nĩwanyita so what happened nĩ atĩrĩrĩ kaingĩ andũ nĩ mahenanagia especially ũkĩenda kũingĩria rĩngĩ mũhiki box kana ona akorwo nĩ ta mũirĩtu ũgakĩiguaga mũndũ ciana nginya ithatũ no tondũ nĩ arona mũndũ ta hihi akĩmwĩra mategũkĩmũteri rĩu ũgekoraga kwĩna tũmaheni tũu twagwĩteithia no by the end of the day tũngĩaga gũcugurikĩrwo nĩ tuo tũtuĩkaga mehia marĩa manene ũkaigua mũndũ akũririe atĩrĩrĩ hĩ rĩu akũhenia rĩu gĩkĩ kĩnene akwĩra kwani we ũkuona nĩ njua nĩ wona rĩu so rĩu kũ nĩ mũndũ ũhenanagia no ngĩaga gũka notice ũmenye no ũkahenio kĩnene badae so maheni macio rĩ nĩ maheni mothe ma mĩthemba yothe na niĩ ona kũpigia simu nĩ mami no ũkĩrũthĩrĩria thimũ rĩ ũgakorwo na ti mamu wao kana rĩngĩ ta rĩu mwatwara na mũndũ rĩ ta rĩu twĩ haha ũguo nja wa ngĩti rĩ ũkaigua mũndũ akwĩrĩte niko kĩrĩrĩcua na in the real sense arĩ o handũ nĩ home arĩ o within nĩ wona so tũmaheni tũu tũu nĩ tuo tũtũmaga ũmenye mũndũ gĩkĩ kana mũtumia ũyũ kana mũthuri ũyũ chances are high nĩ ngarĩra na rĩmwe hingĩte rĩu so ũngĩkona atĩ mwĩrori mũndũ ũrakorwo na nĩ akũhenetie rĩa gũtirĩ kaheni kanini na kanene ya gatatu kuna ye mundu ucio ri ukamenya hau he handu na yo kaingira box ru he handu hangi mini o gatagatini ga kumenya muthuri wa ma na mutumia wa ma andu ni marikia kuingira nyumba tandu ndano na andu ingi ona maingirite nyumba na mane ndani na ku nyumba yo no at the end no gakora mundu ucio ringi ni ehera muci ucio na ni maikanite ringi ni magite ciana na ni athi ahika kundu kungi na aiganira ni no nyende kumenya kumenya mundu uyu ru ku thini wa muci ri ni ki ufatu kumenya muthuri ucio ni wama nake muthuri uyu ri ekonda kumenya mutumia uyu ni uyu wama ona uko na ku jagata gatene ringi ku kwari na thina na woka muci mundu ni mwega ni ngatha iyo ngatha muthuri ucio ngatha na mutumia ucio ngatha ri ni uri ku those two men and true women nyoba ni rutu nyoba ri ni twaingira nyoba so what happened ni atiriri ni jiraga ndu muno are marahikania mutigakioke ngo muruganirire mukona kindu gitagwo courtship na courtship ni wetaithagia mundu tondu gwira kihiko umenye ni lifetime kihiko ti ati ni guka hakwegeria atire kenya benyone ka ndita iratu atika no sinjiganire mwana waiga ni kuingira nyumba ni kindu riu ha ni kuiga for better for us ginya gikugiga tutigitukania so before muigirite ati kumenya who is who ati na kenya bende muthimire okuo asa twikaga maundu macio thini wa courtship
na nikio jira gado ndakwire last time here ndiende tetu maundu tu twa boyfriend and girlfriend na niega no ni kukuringana ria mundu ani angikuote no ni nyendete kindu gitagwo fiancé fiancé ni mundu ria serious ati mundu uyu ni ndimwikirite ni nie ngeka atia o ni ndimuigite ani taru oke so tiria gwika ni thaiki kana doctrine inge mundu atwika ni a court wori ginya heka undwekiraga ndakonwo ni mundu ungi so ucio ni mundu preserved so nake mutumia waku kana muthuru waku ria ukimwikira ta fiancé ri ubataire rugo ikaraga maitho maku mothe meharia ukamwochia kiumaja akiumagara tondu nike wikoraga mundu angikorwo ndwakutire ugekoraga mundu mahikania ri kaiwai giki kirari atia nona iyo ni maundu maria ungiamumunuteire mwina ku ya fara akikodwe na mudu rari oguo ri ukamenya yes itado in fact he kindu gitagwo thamiri na thamiri e moyo ni very important so akikorwo no ajia kuona to characteristic in courtship tika kutidoke igira na nikio tukona that time yes courtini wabe menye wa aikaraga atia ariaga atia walking style yake hana atia tika kumirorera rio kinyire nyumba no ru niki agikinya nyumba ri hau rakiuga ri ntu agikinya nyumba ri gutikire mundu utangigicipika yes in case of anything heka mweka ki develop na ndu akonete thini wa courtship wee githe ti uko kimwira riu ri nie ndiendaga ho yes ndenda rectify tondu gutikire mundu perfect igana kwa igana otiga ngai so aya ngitukona rumu ya kumodify na guthondekwo kiria we ungienda yes wewe kimani agiko wenda mundu utaragia muno athi kwaria muno kamuna akobeda mudu tatidaga akianduka ku yani ukamura kana ukakiaria communication is the best key yes. Characteristic you know nari menye mudu mutia ciara ni iru na mutihana ine ni ndugo muratugire na riu kwa kwina tuwoje yes na most likely God uses the weaker side na nikoro na ginya riria tumaga Musa ni amenyete Musa ni stamara ndo ikwaria muno no akimutumana kwaria tondu ni amenyaga ki every human being ni ari weakness so ri wona wona to tunini ri ndeini wa nyumba ri ukageria gwika atia gukigeria kwa med ego tuthondeka tunyamu tuguo no otherwise kwenda kwira mujiroreri umuthi utiri mundu koigana kwaigana onawe mwenye wina tu weakness to waje twaku ni tuo tuingi muno tiga kurora ucio ngi no riu ri in case ukione mundu ucio ndaragicenjio na wake mwira ri tukimutumire anko yake kana sister yake kimwira nie hana ri ndenda kuona ng'ania kana no acenjie no ndukae gukijaji na kaundu kangirungu thank you iyo niyo tureka introduction ya kindu gitagwo ungienda kumenya atia muthuri ucio wa ma na mutumia wa ma na nao reke twite gicuko gicuko na ni ngwenda ikirekanu gigeria keri as we go to the next episode pastor nanze ni ngwenda mutarani witu twire ringi he maundu maya andu maroraga tondu ndane kora ndu ngimakiuga ihi nie anga muthuri wakwa nie ndira ndamwira riria ndi murwaru andu ari mai bafu ndatwaraga ucio ti muthuri wa ma he mutumia nakiuga ati muthuri wakwa kuona agiuka aga daithatha thita cio tuku ni akunjira kureuma na ni ahenagia ni wira ucio ti muthuri wa ma those things ndenda tugatwita speed tugicoka rikire karia keri tugiuka ringi ni tukoo tukimenya those main thing iria citumaga muci ukorwo ukiharagana kurora comparison mara agaki agatwathi master bedroom okaga ekirite kanyu ciake cia wira ona ka maundu macio mothe tukoo tukimariria oha nigetha ukorwo ukimenya maundu macio ni makoragwo meho kana matukoragwo meho maundu macio ni makwiigirira kana ni maundu marakuonia sign ya kurwe thonga kana ni tuikaranie umere masaa ya keri tugicoka maundu mothe meko mesaga ni tabarira itu yamenyakirio toi na twina pastor Nancy Warui na ni njitagwo Kimani wa Ema.